uria wari governor wa Laikipia Nderitu Muriithi nitukuona PS Irungu Nyakera Nyakera niwe riu muikariri gite wa board ya KEMSA na nituko tukirora muno makiria kindu gigwitwo thogora wa matua maria makoretwo magituo kwa kindu mwaka umwe na kuna thiini wa bururi uyu thogora wa matua maria makoretwo magituo kwina finance bill ira signirwo ni president iratuika finance act kumanagia na hau nyingi igoti rikauga aca niriambe irugame hanini na wandu kuma kuri uria mwena uria wa mung'ethaniro na marauga saba nimegucokia maandamano koguo maya ni mutuko tukirora bururi wiha na thogora wa matua maya uratwara bururiko niguna ni maingi tukuharirie hwaini wa umuthi thiini wa tafarira ya kirerembe no mbere ni matemo INooro hwaini mufango wa guthengia onjoria mikiraini ya farafara kumeherio gwatini wa mitino gutugio regani. Hata pesa ya kulipa mishahara imeanza kukosekana. Tusipoweka kondi tutatoa pesa wapi na hatuwezi kopewa? Wale wabunge wako bunge la taifa la Kenya wanaongea sauti ya nani? Abunge kuhuhania iguru regie ituria igoti kurugamia ukinyaniria wa watho wa kigena kwa hinda. Umuthi ni ndakinyaniria meriria mau uria ndendaga kuma ndirio kamwana kanini ugatwika mufia ukungũĩri ukinya gacombere kanitha-inĩ wa mutheru Joseph Kangemi mabatiriana na makioya mehĩtwo no tugucĩrĩrie nginya onjoria kuma nja kugerera mithako ta mahenya maya na nikio magucĩrĩria andũ aingĩ muno. Joseph Kipkemoi na Naomi Chebet kuhota ihenya ria kilomita 42 ya Nairobi City Marathon. Turaigua arimi ya kahua makenegena, arimi ya macani makenegena, a mucere matinegenaga. Niona mai teknolojia icio ciao ri ndiramaka tondu itingihota ino yakwa. Katwina riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa macini cia kĩrĩu ihũthĩtie wĩra wa ũrĩmi wa mũcere. Tabasha mwanya ni nyitaniri wito mitambo-ini na mutauritu na njira ya ciko ni wangari wa macharia tukiambiria mohoro mufango wa guthengia onjoria cienderia-ini na thoko-ini iria ciri mikira-ini ya farafara nĩũteithĩtio no regani ũkĩrĩkana nĩ ũthingithĩirie andũ aingĩ ihumo cia umatho wao. Thirikari yugĩte ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ kũgirĩrĩria mũtino ta ũrĩa wa gĩkĩro kĩrĩa kĩromanire mwena wa Londiani kũrĩa andũ makĩria ma 50 marakuire. Waweru wa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria. Na cienderio cia mikira-ini ya farafara cikoretwo na itemi rĩa mwanya harĩ kwarahũra wonjoria matũra-inĩ matiganĩte no thutha wa mũtino wa Londiani harĩa andũ makĩria ma 50 marakuire. Thirikari yugĩte atĩ thoko na cienderio cia mũthemba ũyũ nĩ mĩtego ya gĩkuo. Everybody is selling their goods next to the road. The bus stops are exactly next to the road. People are talking and having stories next to the road. Your Excellency, with your support and the support of county governments under intergovernmental framework, ninaomba tuondoe masoko sote na bus stops from the highway ingie ndani, Your Excellency, ya the marketplace. No mũndũ ndarabatara kũrora haraya kuona kũrĩa rĩciria rĩa thirikari rĩrauma. Onjoria aingĩ marĩte indo ciao barabara-inĩ na kũngĩ makarĩa icunjĩ cia barabara makĩria kũrĩa kwagĩrĩire kũgererwo nĩ andũ na nduthi no manyitĩrĩire atĩ matiĩharĩirie kwehera kũrĩa monagĩra ũmatho wao. Hagũthiĩ nĩ ho tũrarigwo nĩ ha tũgũtwarwo hega tũngĩona tũgũtwarwo handũ hena thoko njega tũkuona ũbocori tũtirĩ na thĩna. Haha tũtegũna na magwati maingĩ mũno ma barabara tondũ ũrona rĩmwe ngari cikĩhatũkana na thibindi cihatũkana nayo tũtingĩrĩa gũthegũta no tũrathegũta tũthiĩ kũ. Sukuru fees taru ya kono ndramethero haha na ndĩ thukuru fees turamethera ku o guku ni very dangerous andu aya makikiranire barabara ogu ni undu ngari ni ira speed ona ngari cia mira ikiuma mwena wa Embu igitwara mira Nairobi ni very dangerous. Thirikari ikwenda imarore wega muno nigetha matiendeka risk muturire wao.
Onjoria aingĩ thoko-inĩ cia mĩkĩra ya barabara nĩ andũ ethĩ nĩ tondũ wa ũhũthũ ũrĩa ũkoragwo harĩ kwĩgwatĩra handũ ha kwenderia. Marĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara mahũthagĩria athii thabarĩ cia gwetha indo iria marabatara marĩ barabara-inĩ, na onjoria aya manyitĩrĩire atĩ kwĩ njĩra ingĩ thirikari ĩngĩhũthĩra gũkinyanĩria ũgitĩri barabara-inĩ ĩtegũthingithia ihumo ciao cio matho. Ti andũ a thoko marakocire mũtino nĩ rori ĩyo, na ithuĩ mwena wa gũikũrũka na Mĩrũ nĩ wona hana twĩna parking nene, koguo no tũitĩrwo maramu ngari rũkamage rũtere. Oko ni anake anao tumarĩrie tumere horo wa gũkĩra bara matige tuikare mwena ũmwe, naguo mwena ũtarĩ gũkũ gwothe no tũitĩrwo paramu yũke igo ngari yoka ĩkagũra. Kaunti ya Murang'a arĩ imwe ya kaunti iria ci thoko nyingĩ cia mĩkĩra-inĩ ya barabara, Gavana Irũngũ Kang'ata anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ muonjoria ũkweherio harĩa onagĩra ũmatho wake. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa andĩkĩire INooro TV, Kang'ata augĩte atĩ thirikari ya kaunti ndĩrĩ na kũndũ gwa gũtwara onjoria ya kahinda-inĩ gaka, na gũkinyanĩria mũbango ũyũ no nginya kũnganio mawoni ma mũingĩ. When I think about what has happened in Londiani, I shudder, because all the markets from Mariakani to Voi to Mtidwandei to Salama to Kikopey to Salga to Londiani to Fortenan to Moroni up to Busia, they are along the road. Haha nĩ mareke tũikare tũrerere ciana ũthiũ mere ũguo na wĩra Gachagua twamathurire twĩrutĩire mena ruto matige gũtũnyarira. Thirikari yao nĩ ĩratũhinyĩrĩria nĩ ĩratũhinyĩrĩria rwa Nyambura. Ona angĩkorwo itanya rĩa mũbango wa thirikari rĩa kweheria thoko na cienderio cia mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa barabara, onjoria maroiga atĩ nĩ rĩgũbatara ũgĩ wa kwaga kũmahagũranĩria kĩhumo kĩao kĩa ũmatho. No angĩkorwo ndereti ĩrĩa mũbango ũyũ mũgima ĩtuthũrĩte gatagatĩ ka onjoria na atongoria a matũra marĩa mekũhutio nĩ ũndũ ũngĩhũthĩrwo gũtuithania cira, thirikari yaya gũkorwo ĩrĩ na nditi mbere yayo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Ngĩribotera INooro TV kuma thoko-inĩ ya Kitini mũhaka-inĩ wa kaunti cia Murang'a na Machakos, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mĩhang'o nĩ cokereirie o ta mũtugo mĩkĩra-inĩ ya barabara mwena wa Londiani thikũ igĩrĩ thutha wa mũtino kũhanĩka mwena ũcio. Mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ ya andũ makĩria ma 52 arĩa marakuĩrĩire mũtino ũcio no ĩrathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ wa Londiani, andũ a nyũmba magĩkinyia gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa marahonokeire gĩkuũ-inĩ kĩu nĩ maratarĩria rũgano rwao rĩrĩ onjoria arĩa marutĩirwo watho wa gũthengia cienderio ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩ matarĩirie gũtacũkia makinya mangĩ gũthiĩ na mbere kũmathĩra famĩlĩ ciao. Tunapataga riziki ya kila siku, ndio maana tukaamua tukuja, kwa sababu tangia wakati ile ajali ilipatikana sisi hakuna tujapata riziki. Hata tunaongea na huyu mwenzangu namwambia hapa anasikia uoga tu hata nikikaa hapa. Sasa tunajifinyiria tu, hakuna kazi nyingine. Pikipiki nikakuja kama dakika 5 hivi, mwenye tulikuwa tunakuja naye sasa akaanza kupigiwa simu. Kaniambia hey, accident, sijui ni ukweli. Nikaambia accident gani na tumetoka junction sai. Na nĩ gwatinda ũkũngũĩri na ũgemu wa mwanya kanitha-inĩ wa Mũtheru Joseph Kagemi igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa gũkunũra mabatĩrĩ 8 arĩa rĩu nĩ mathukĩirwo hinya na wĩyathi wa gũtungatĩra Ngai na mũingĩ wĩtĩkio-inĩ wa kanitha mũtheru wa Gatoreki. Etĩkia na makĩria ma andũ ethĩ nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kwĩiyũkia ũtungata ũyũ na kũrũmia wĩtĩkio wao ona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ kuma kũu kanitha-inĩ wa St Joseph. Kanitha-inĩ wa Mũtheru Joseph Kagemi kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩera rĩa ũkũngũĩri rĩathanĩtwo nĩ ngemi, ndũhiũ na gĩkeno, etĩkia magĩkĩra ũira gũkunũrwo kwa mabatĩrĩ 8 ethĩ arĩa mehothete gũtungatĩra Ngai, andũ na kanitha. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanirwo nĩ mũthikabu Rodrigo Saldariaga kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia rĩkĩhũthĩrwo kuonania mũtaratara wa ikinya gwa ikinya wa igongona
na arĩa matarĩ marigenera makĩgĩa na kanya ka mwanya ga gũtũũria rũgano. Ũyũ arĩ ta ũhiki wa kuonania nĩ matigana na maũndũ mothe matungatĩre kanitha, gĩko gĩa gũkoma thĩ gĩkĩonania wĩnyihia na kwĩhotha kwao. Arĩa mamũrĩtwo nĩ mabatĩre anana na thiũ ciao igĩkenga nĩ gĩkeno na ũgemu wa mũthenya ũyũ thutha wa kuoya mĩhĩtwa ĩno, o mũndũ agĩtarĩria ũrĩa ngoro yake ĩratuma thutha wa kũinĩkĩrĩria ikereka rĩa thabarĩ ndaya ya metungumania maingĩ. Ndĩ wa kĩũngano kĩa Jesuit na ũmũthĩ ndĩ na gĩkeno mũno thutha wa rũgendo rwa mĩaka 11 ngĩthomera ũbĩa. Ũmũthĩ nĩ ndakinyanĩria merirĩria mau ũrĩa ndendaga kuma ndĩrĩ kamwana kanini ũgatuĩka mũbĩa. Leo nimepokea daraja takatifu la upadri, kwa hiyo nimekuwa padri baada ya safari ndefu kidogo ya miaka 11 ya kazi za kichungaji, masomo, malezi tofauti, lakini namshukuru Mungu kwa sababu safari imekuwa nzuri na inaendelea. Mabatĩre aya maigĩrĩirwo moko arĩ rũri rwa rũtha rwa gũtabania magongona kanitha-inĩ rĩtana kũrĩ andũ ethĩ kũiyũkia mĩeke ya ũtungata rĩgĩikio. Ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ kana anake anini gũkorwo gĩthomera kana ũkĩenda gũtuĩka ũbĩa nĩ rĩtana. Ica ikuhĩ gũtikoretwo na nĩ gũkoretwo gũkĩnyiha mabatĩrĩ mũno, ũguo rĩrĩa kwagĩa na mabatĩrĩ maramũrwo na kanitha wa Gatoreki nĩ ũgeragĩria mathomo-inĩ ma ihinda iraya arĩa maramũrwo, ũguo nĩ ihinda rĩega mũno na nĩ tugaga aciari metĩkĩre kũneana ciana ciao na iria ciraigua cina mwĩto ũcio ciĩtĩkĩre gũtonya kanitha-inĩ. Mothe kenda 10 kũrĩ etĩkia na ũtongoria wa kanitha kũmanyita guoko thabarĩ-inĩ ya kwerekeria etĩkia mũtaratara-inĩ wa wĩtĩkio mũtheru wa kanitha wa Gatoreki. Ũgemu wa igongona rĩrĩ ũhete kanya arĩa mamũrĩtwo na wĩyathi wa gũtungata gĩkĩro-inĩ kĩngĩ gĩa ũbatĩri kanitha-inĩ wa Gatoreki, nao etĩkia magĩtigwo na matanya manene ma kwamũkĩra ũrĩithi mũkaru rungu rwa hinya ũrĩa mathukĩrwo nĩ kanitha. Ngĩribotera INooro TV ndĩ parish-inĩ ya Mũtheru Joseph Kangemi, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Mwaho wa atongoria a Kenya Kwanza nĩ mateteire watho wa kĩgĩna ũrĩa wĩrĩgĩte kũhĩtũkio nĩ mbunge na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto, makiuga itua rĩa igoti rĩa kũrũgamia ũkinyanĩrio nĩ rĩrĩa agararĩte matua ma arĩa aingĩ. Ona kũrĩ ũguo na atongoria mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mokereire thirikari nĩkĩra marauga atĩ kwaga gũtĩa watho wa igoti, makiuga atĩ thirikari no ĩrakinyanĩria mamwe ma marĩa marĩ watho-inĩ ũcio ta kwambatĩria igoti rĩa maguta. Julius Kareithi wa Munene ni aratarĩria. Hata pesa ya kulipa mishahara imeanza kukosekana. Tusipoweka kodi tutatoa pesa wapi na hatuwezi kopewa? Wale wabunge wako bunge la taifa la Kenya wanaongea sauti ya nani? Lakini kwa hayo pia nauliza judiciary yetu, tafadhali saa zingine, na hatutaki kuwaambia namna ya kufanya kazi yao, wanaelewa zaidi, lakini nikeuliza kama kiongozi, hii maneno ya finance bill waangalie sana, haswa siku ya kesho. And because we respect our courts, sisi hatukuji kwa barabara kupiga maneno ya koti, tunaenda kwa hiyo koti bado kesho. And tomorrow we'll be going there to request the judiciary to overturn their previous decision of halting the implementation of finance bill. Tuko na serikali ya watu ambao hawajali maslahi ya Mkenya wa kawaida. The judiciary does not give judgments in isolation, does not give judgments in a vacuum. It must be mindful and observant of the political environment, of the national larger good and public interest. For us, we are saying we respect them, but we are going to fight that order in the courts. Julius Kareithi wa Munene gũkorwo agĩtũrehera riboti na njĩra nyandandũku cihanda thaa 3. Twambe tũhumuke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks.
Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's the way you talk. It makes sense. What's that for do? What's that for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakure nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mafara Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Eneo yati no ucenjie wendi waku wothaka utuike biashara no riri ukwambiriria ku natia Goko Kare Beauty College twiteyagira ufundithania wa kirathi kia iguru arutwo itu merutaga kothi yothaka no baciriri munene makauma me ngothi cigweta kundu guothe nitui kothi iri moko ni utonga na nikio arutani itu matigagirira murutwo ni haririka wega niguo agie ujuzi wa mwanya. Kothi citu ni hamwe na kuhaka makeup, hair styling, braiding na nail technology. Intake ni irathi na mbere tworirie kugerera 0711 364 094 kana utucerere Uni Africa House 2nd floor Koinange Street Nairobi. Watu wanasemanga ati wao nitafanya hii kitendo niende njela. Njela si pazuri kabisa kabisa. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Tukakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro na kuma mwaka wa 1950 rĩrĩa mucere warehirwo ni mukoroni thikimu-ini cia Mwea. Arĩmi kuma Mwea ni makoretwo makihonia gĩcunjĩ kinene gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa 84 harĩ igana kĩa thoko ya mucere gũkũ bũrũri-inĩ, no o ũrĩa mĩaka ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere noguo thoko iraneneha na mĩrĩmĩre ĩgacenjia amutene. Andũ mahũthagĩra moko kuma kũhanda, kũgetha na nginya kũhũra na ndiri. Jega wa Wambui ni acerete thikimu-ini cia Mwea na gutucorera mbica ya uria macini cia kĩrĩu ihũthĩtie na kwagĩrithia ũrĩmi wa mucere mwena ũcio. Mĩhang'o ya mahanda na magetha thikimu-ini cia Mwea ikoragwo ihana ta gaturu hindi ya mahanda. Mugicunjĩ kia 84 kia mucere ũrĩa ũrĩagwo bũrũri-inĩ ukoragwo umĩte gũkũ. No makoragwo me maumĩrĩra ma kĩo kĩa arĩmi
kuma arĩa mararĩma na njĩra iria ciahũthagĩrwo tene, moko kana macini cia kĩrĩu. Riboti ĩno nĩ ya kuonania ũrĩa arĩmi a mũcere Mwea mahĩmbĩrĩtie macini cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ na ũrĩa ũgarũrĩte thũgũrĩ ĩno na mĩtũrĩre yao. Cemania na Samuel Mwaura ũrĩa ũkoretwo akĩigananĩria arĩmi mĩgũnda yao na ng'ombe ici thutha wa kũrĩmwo na ragita, kothi ĩrĩa arauga ambĩrĩirie gũthoma kuma kũrĩ ithe rĩrĩa emenyire. Ĩno yarugũrire ndamĩkora hĩndĩ ya mũthee wakwa nĩ tene nĩ njikaru nĩ njikaru na ũndũ wa tene ndwendaga gũteanĩria ũguo tondũ nacio marĩ na tekinoronjĩ ya rĩu rĩ no maranjetha yawe ĩtũhotetwo ngoka ngamakwamũra. Mũndũ ũrĩa okaga akoha ng'ombe ciohwo na mĩkanda na macokite marĩa magucagia na mũndũ wetagwo Irinja wa kĩrĩkanĩro, ciohwo ũgacoka nĩ ciũĩ nginya kwarĩrio. Tarĩu gacira rũgama ikarũgama, acira kom nĩ kuga kam nĩ ciĩkuna kona, ũgacira kamu igakamu, wacihuhĩra kĩhũni karũgama nĩgetha arute tĩri ũcio. Ciĩra irũgame rĩu acira rũgama nĩ iramenya kũrũgama kana hũũ nĩ halt no tũkiuga hũũ. Mũgũnda warĩkia kũrĩmwo, kũigananio na gũitwo maĩ, rĩu nĩ kũhanda na wĩtĩkie kana ũrege kwĩna ragita ya kũhandĩra arĩmi mũcere ĩrĩa ĩrokire mweri mũhĩtũku. Arĩa mahandĩirwo nayo makiuga maratigwo magegete nĩ ũrĩa ĩraruta wĩra ũcio. Kũhanda ĩka ĩmwe nĩ ĩrarĩaga 7,000, wahanda na kamacini kau ũkarĩha 4,000. Thutha wa kũhanda rĩu nĩ gweterera mĩeri 3 mũcere ũmere, na wamera kĩmera kĩa magetha gĩkambĩrĩria. Tũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na The symptoms that I experienced first are increased hunger, increased urination, increased thirst, confusion, and irritability. My experience with DMI was good, and they helped me feel better by helping me with strips, helping with insulin so that I can manage my diabetes better, and emotional and also mental support. The diabetes walk raises diabetes awareness so that people may neglect the myths and appreciate the facts of diabetes, and it also lowers stigmatization of the people living with diabetes. It's time to step up and step out for the Citizen Digital DMI Diabetes Walk on Saturday, 8th July at Carnival Gardens from 7 a.m. Help raise awareness and funds for the worthy cause of supporting Kenyan children living with diabetes by buying an event t-shirt for 1,000 shillings at the DMI Center located on Jadala Place, Ngong Road. The Citizen Digital DMI Diabetes Walk is proudly sponsored by Royal Media Services in conjunction with Kenya Diabetes Management and Information Center. Let's step out for children living with diabetes. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Waneriria gwikara mwena wa Juja Farm. Twina broti cia 40 by 90 na cia hakuhi na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center, na no kilomita 10 kuma Thika Road. Kwina mae, thitima, mathukuru, mathibitari, motungata ma ukui wa muingi, na ningĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na wĩikare. Thogora nĩ 550,000 cash prize na 600,000 warĩha na installment. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rĩngĩ 0745-430-430 kana 0748-332-332.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, na haijalishi ni ngori gani imekupata. Tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Comfort Homes, ahotani agaranwa ya wedia wa migunda na waki wa nyumba affordable. Yuni makureheire shamba for all campaign, mufago wa lipa mdogo mdogo, kuliorari ha deposit ya 10% only, hare bloti, balance, ukaheo mwaka mugima hua. Kitegela Lenchani phase 6, bloti ne girimagana matatu, ukare ha 30,000, balance ukaheo mwaka mugima, na iriga inie na bypass ya Konza area erako. Ohomena bloti gevika Kirimambogo, maema hiyo na koge igena site visit ni omuthenya. Masharara wa Afisi Information House Nairobi, bypass Mekamakis, na Kitengela Mare Newton House. Limone 0704 724 986 na 0790 377 260. Pepsodent ni moya tethi ngima umwe hari ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga tulima na kugitira magego kumana na wenjeku, niguo akure emwendi gutheka. Go smile kwivata. Mama, we ni uraigua uru? Ni urarigwo uria muru wa nyukwa kuhota githurano? Niguo ureciria? No turimite ndengu. Tundengu ni twega twa kuria mucere. Ni uramenya bururi uyu ni wa mucere, na ni urakiona ndimuri uguo. Ndaguthaitha ndukauge uguo. Ithuĩ twĩ family yaku. Rĩu tũgũthiĩ nawe mũciĩ kwa Ruthura. Hora star 334 hash ushagure lipa na Airtel Pay Bill, ushoke ushagure KPLC. Tukakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere. Nguririkania ati riboti yo ito ya mwanya kuma mwena wa Mwea ni tukorwo tugikuonia makiria uria mucere uragethwo na guthio na mashini nginya iragegia andu. Iyo ni riboti gukorwo igukira ciehanda thaa 3 tukireherwo ni mwandiki witu wa mohoro Jega wa Boino. Ningi tukirikireria tuingire mathako-ini kuria Robert Kipkemboi na Naomi Jebet ni ahotani a ihenya ria kilomita 42 ria Nairobi City Marathon riria fanairio na farafaraini ya expressway mucini munene wa Nairobi. Kipkemboi ahotanite ihenya ria arume na mathaa 2 dakika 7 na sekondi 38. Charles Yesoi akirikia ari wa kere na ke Jebet athamakite ihenya-ini o riu mwena wa airetu na kilomita ota icio riri mundu gwitwo Judith Sharon Jalimo na Judith Chebet neo mokete thutha wake. Mahenya macio maguciririe atengeri ngiri kenda moroto wario ni gukungwira farafara ya Nairobi na nginya guku bururi wothe kumana na gucangarara kuria tukoragwo tucangararite mathako-ini mothe. Wajiko wa Kimani ni wewe na riboti ino.
nĩ mahenya mambĩrĩirie kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi nginyagia barabara-inĩ ya expressway ĩrĩa ĩhingĩtwo Mathaka Road. Mahenya maya marĩa maretwo Nairobi City Marathon matabanĩtio na matĩna mana, amwe magĩteng'era ihenya rĩa kilomita 42, kilomita 21, kilomita 10 na mangĩ ma kilomita 6. Mahenya ma kilomita 42 mahotetwo nĩ Robert Kipkeboi na mathaa merĩ ndagĩka 7 na sekondi 8 na kũinũkia kĩheo gĩa ciringi milioni 3.5. Naomi Jebet nake nĩwe mũhotani mwena-inĩ wa atumia wa mahenya macio ma kilomita 42 akĩrĩkia na mathaa merĩ na ndagĩka 23 na sekondi 33. Jebet agũtugwo na kĩgĩna gĩa ciringi milioni 2,200. Pia naona yupo hapa moja kati ya wanariadha Maxwell Rotich ũrĩa nĩ wa bũrũri wa Uganda nĩ ũhotanĩte arĩ wa mbere mahenya-inĩ ma kilomita 21 akĩrĩkia na ithaa rĩmwe na sekondi 10, akiumwo thutha nĩ Mũkenya Vincent Kipkorir ũrĩa ũrĩkĩtie na ithaa rĩmwe na ndagĩka 1. Mũhotani wa gatatũ ainũkĩtie ciringi milioni 1.5 thutha wa kũhotana arĩ wa mbere mwena-inĩ wa atumia ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa kilomita 21. Mahenya maya matabanĩtio na muoroto wa gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi o hamwe na gũkũngũĩra njamba iria iteithĩtie bũrũri na mahenya thĩinĩ wa thĩ. No niĩ ngũkĩte nĩgetha ndeng'ere ihenya rĩa kilomita 10. Ũthaka wa Nairobi nĩ ũthiĩte wagĩrĩte makĩria, onakorwo kũrĩ ona mweke wa gũthiĩ kwagĩrĩtio ningĩ na kwaga kũrekereria wĩra ũrĩa mũrute. Kambuni ya Royal Media Services nĩ gatagatĩ ga kambuni iria inyitĩte itemi gũtabania mahenya maya, na amwe ya aruti wĩra ayo onao nĩ mateng'erete mahenya-inĩ ma kilomita ngũrani. Na koguo tondũ tũkoretwo tũkĩona mahenya maitũ magĩthiĩ na mbere, ateng'eri aitũ magĩteng'era mabũrũri ma nanja, koguo nĩ kuonania atĩ no tũgucĩrĩrie nginya onjoria kuma nja kũgerera mĩthako ta mahenya maya, na nĩkĩo magucĩrĩria andũ aingĩ mũno tondũ to wa Kenya tumagũkĩte gũkũ gũthaka, nĩ nginya andũ kuma mabũrũri mangĩ. Maita marĩa mengĩ tũbĩtũkagĩra expressway na ngari, ũmũthĩ nĩ nona the beauty of the expressway. Yani Nairobi is so beautiful, nĩ kũndũ kũthaka mũno makĩria mani, na no mende twĩkaga ũguo maita mengĩ. Mahenya maya makoretwo magĩtabanio mwaka kwa ihinda rĩu, na Kenya matanyihĩire ngiri 9 nĩo mekinyĩtie gũteng'era. Nĩ mahenya magucĩrĩirie makiri ma Kenya kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi ona ageni kuma nja wa bũrũri. Itemi nene arĩ gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi o hamwe na gũtũgĩria bũrũri rĩrĩ ũkoretwo rĩ njamba ya mahenya thĩinĩ wa thĩ. Ngĩribotera INooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Nĩ wega Wanjikũ wa Kĩmani, na hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma INooro hwaĩ-inĩ, no ningĩ Michael Njega nĩ gũkorwo agĩkũrehera ndereti thĩinĩ wa tabarĩra kana ndereti itũ ya kĩrĩrĩmbĩ, koguo ndũgathiĩ kũnene. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũrĩũki, tũcemanie ciehanda thaa 3. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbaara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuo kĩa Joyce Muthoni Macharia wa Pipeline Naikuru, mwarĩ wa Tigaire Ng'ang'a Jini na Wanjirũ, maceranĩirwo na Warũcũ wa Kanjuĩrĩ, Ngigi wa Bagaria, Mũtigaire Jerry Felista wa Ngũi, Mũtigaire wa Ithera, Esther Ayub wa Kĩricũ, Mũtigaire Njoroge wa Mbũi wa Subukia na Kariũki wa Nyakĩambi, mũtumia wa Mũtigaire Samara Macharia, nyina wa Mũtigaire Bishop Joyce Maina, Francis Mwangi wa Moro, Veronica Wanjirũ wa Naikuru, Margaret Njoki wa Mombasa, Joseph Ng'a wa Naikuru, Elizabeth Manyera wa Kĩricũ, Daniel Wachiri wa Naikuru, Ann Kipos wa Kitengera, Mũtigaire Ngigi, Stephen Gabe wa Mombasa, Miriam Jerry wa Naikuru Prison,
Thua Bahati na Shadraka Bao wa Nakuru Prison. Ni atiga toshosho, toshokoro na toshokoto ige. Kurashamanio pipeline Naikuru, Morona Kerisho. Akaruto Umash Naikuru, Jumanne Morinya Mori wa Mugwaja, Dinashara ya Rosine. Ahuru kyogo wake karirikania Moro. Thiagathayo Joyce Muthoni Masharia. Nimukumenyithio gikuo kia retired elder Stanley Dishobogwa wakajai gewa githunguri kia Bukaunti. Muro wa mutigaire Simon Bogwa Mogege na Ruth Wakanyi Bogwa. Ni muthuri wa Margaret Mobidisho. Ithe wa mutigaire Simon Kanyigedisho, Joseph Nganga, Francis Mushiri, Samuel Kamau, Ruth Wagoi wa UK, Anne Wajiko wa UK na Esther Waithira. Aciranĩirwo na Martha Waithira Ngotho, Monica Wagoi Njoroge, mutigaire Esther Wambui, Hannah Wajiko Gacengo na Francis Mushiri Bogwa. Mirukarutwo Mukoe Funeral Home, Githunguri wa keri mweri nyamori wa mugwanja thaa 3 rũcinĩ. Igongona rigakorwo PCA Kajai Church thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kajai hakuhĩ na kwa Ndonga. Kũracemanio gwake mũciĩ Kajai hakuhĩ na kwa Ndonga o mũthenya thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũbanga mathiko. Komathayo retired elder Stanley Dishobogwa. Nimukumenyithio gikuo gia Teresa Gathoni Mbogo wa Gagarithi Nyeri. Kionekanire mweri 23 mweri wa gatandatũ Aga Khan Hospital Nairobi. Mwari wa atigaire Paul Garuya na Margaret Wanjiru. Maceranĩirwo na atigaire Muthigani Garuya, Stephen Kang'ama, Mirikagũra na David Theuri. Mutumia wa Paul Mbogo nĩ nyina wa Anne Wambere, Sister Veronica Wanjiru, Florence Washuka, Elizabeth Kagure, Timothy Murimi na James Matu. Ni shushu wa Morris, Edward, Chris, Brian, Erika, Aliana, Jean, Ivana, Gillian, Teresa na Austin. Ni tata wa Ige. Mwirukarutwo St. Michael Funeral Home, Mathari wa keri mweri nyamori wa mugwanja thaa 2 rũcinĩ. Mitha ya mathiko igakorwo St. Charles Rwaga Catholic Church Classic thaa 4 rũcinĩ. Thutha hurũkio gwake mũciĩ Gagarithi. Teresa Gathoni Mbogo, hurũka thayũ.